Good. Thank you muno. Nego dinabere na kwirorera Inoro TV ni twakorwo twarikia na ndagitari Gesho wa Wambui mwe na Njoroge wa Githongo wa Githinji. Riu reke twingire thiini wa umemerekia uyu wa kwari uhoro wa kothi cia mikawa ugendi ono ndumwe na kuona mawira. Ndeto ici kama gwaka ng'etheno agiciaria kweri citherane mwiroreri wi hau na ndurori akiuria kana ukaheana mawoni. Namba SMS ni 22488. Ningire he bata ngoro na mundu utaukeirwo ni maundu maya na ukoretwo thiini wa githomo giki kwa makiria ma miaka 30. Rucini rwega ndi na gikeno gia mukira murugamiriri munene wa thukuru wa Air Travel and Related Studies Center na makoragwo kireni goko muci wa Nairobi. Etago Charles Gakuo. Good morning, brother. Morning, brother. Good to see you. Kwega muno rucine. Ndakiona tuli okuo. Ni sawa. No ithu twari kuo. Na ithu aya. Ndikwirega. Na ngogo ni njega. Thank you. Keep it up. Thank you. Na mathaa ni maraongererwo ndirakena. Very nice. Ni uraminyotoka. Ndaminyotoka. Wega biũ. Nginyotekeka. Tondu tuge mundu kundu kuraihu muno. Tondu twega muno. Neje favorite ciaku nĩ ireko nĩ ũndũ ũcio Sandika yatukinyeria ri nĩ ugacigua. Asante sana. Uri okuwega? Ni kuwega ni wageithio muno ni ciana. Ndageithĩka. Ndokwa staff. Everybody ni akugeithia na ngwira gwatere kinya ni aciari ngiuka ri uririkane kama umugeithie muno no mwire athi na mbere akinyire o hau akinyire. Thengi muno aciari ni ndamukira ngeithi icio aruto ni ndamukira ngeithi ona aria mukirutaga nao wira acio nio igithiru ikona timu nene 71 staff members na ni andu mautite wira muno ni rwangere no ta ici kuhe nyemu ta ici kama utithero ta turi atiriri by the way Bwana Gakuo ukoragwo Air Travel and Related Studies Center Keren ifagitwo atia structure yayo ke management ke utongoria koragwa itari ate founder managing director na CEO kuma twako na deans tukena dean wa travel and tourism dean wa wira wa mikawa dean wa languages kuma twagithie kuri PA wakwa njukaga ngegwa njari horo wa fithi jeri all the time twagithie kuri chief accountant tugaikurukiro guo nya mundu wa the few no all the very important o mundu ayarore yake o mundu ana wira wake wa fatarutaga mundu age akuta wira wake akuona kagecana hakuna igecana nere kuoneka koguo turi team maundu ma motho mendaga team kama neguo mundu motho magathi na mbere tondu ngereno ta ici kama utwe nacio ri for the 18th year running ti wira wa Gakuo ewika ni wira wa team ni wira wa andu aingi niguo atiriri thukuru witu ti thukuru wakwa thukuru witu neguo. Good. Riu thini wa thukuru uyu uri ni kuri andu aria matathiaga aruti wira matathia kirathi guthomithia aingi muno non teaching staff na teaching staff kitarezi makire kuo kuri ma chef mwana makurwagira ciana ku tondu kuri full boarding imaruta macio everybody cleaners madereva tore gari citu kinya ciatua koguo ni wira munene staff members awira magia kirathi ala matathia kirathi na magia kirathi is a whole organization ni uri hihi department kana ruhonge rwako ikaria murutwo thi kana arutwo thi makamariria makamatara counseling muturire uyu nyonokia atiriri kamau makirekia form 4 ri matikoro mataukirwo kira makwenda koguo ngikona tu na department ya guidance and counseling ni gutete ciana nyingi muno na ciana ni kurira thi nyonaga ati mokaga metigirite grade muno ngo jugaga kama ugitu wagia E dehera wagia D- dehera wagia D wagia A dehera tondu twetikitie passion oikara thi na mwana ucio na muciari mugaikara thi mukaria uri uraiga we ukwenda kana wira waku ni uyu no na nituthithi ciana nyingi muno kama 18,000 students have gone through my hands me Qatar me Dubai me kuria guothe mari ukona rimwe ko ndi New York
rathie Seattle uri arahe kedu gya kuria na gya kunywa cabin crew mulo thomithiti ene wega muno asante international qualifications. Congratulations. Thank you very much. Ucio nä wä ra mwega å rutete koguo nä må kona hä ndä ya graduate nä må kona magongona twina mwe ya 27th of June KICC nä ndå andå kå ingä ha na twina gä mweri 19 wa December so every June na December tuka graduate neguo 250 students kinya 300 magithie kuta wira kuri aja ucio nä horo mwega rä u ngerenwa ici Charles Gakuo rä ciroiga atä tondå ndaikia ritho ndä haraihu rä nä ndä rona Air Travel and Related Studies Center Karen Award of Recognition ino ngerenwa Kamau nä ya mwaka wa 19 kuma rä rä ngerenwa cianjirie ngerenwa nä heanagwo nä kiama kia ndege ciothe thiini wa thi gitagwo International Air Transport Association IATA nä kä kuona syllabus ä tuheaga ciana tuthomithagia ciana gigatunga kigerio gikamaki kigerio gikaheana diploma ä tuheaga ciana Kamau ngerenwa no heagwo nä å ndå wa rä rä da enta ciana igana rimwe kigerio ri maituka 99 my pass mark is 99% acio ni andu aingi na ni a very good pass mark 99% neguo no amena Kamau ndamiona wega ni ya mwaka wa 2024 na isa inetwo ni Director General IATA Willie Walsh kuro kuria Montreal Canada nä mwä te kä henya å guo morata wakwa rä u ndä kä rä ya last year ä no nä yathizia Kamau ä no nä ya mwaka å yå 2025 bado no the same the same at for the last 18 years ä no nä ya 19th year nä hetwo ngerenwa ici every year gå tirä må ndå å gä Kenya college gä Kenya ä rä yaheo ngerenwa ta ici that continuous time mä aka ä yo yothe kä rä two gaburä kega nä kega na nä guo nä nditå nä mata nä ngua hä ndä ciothe atä rä rä ngerenwa ici ti ciakwa nä cia arimå na arutani na arutwo na teaching staff members othe niä rä oragwo ndä kä rä o facilitator ona må ciari arä haha ona må ciari å rä ha kä mwana nä akå rä ha bithi na akahe corporation atä rä rä nä ngorwo ndä very strict Kamau no they understand me kä rä a kä ratå ma ngorwo district nä guo there is something I'm looking for na nä they have understood me neguo Kamau kuma hau ndorire ikinya rä ngä rä mwe which I feel is very important ino nayo ni certificate ni license kuma kwa National Employment Authority under the Ministry of Labour ino ni sister company ya Air Travel and Related Studies Center itagwo Aviation and Hospitality Solutions Limited wira wayo Kamau ri marikia kuria kwa Air Travel and Related Studies Center code jitu tukamoya we have arrangements na kambuni cia naja cia kumathera mawira particularly in Dubai na Qatar na bado ni to expand territories citu na ndakiona nä njetekerie marwa ina mo masanetwo nä Director of Employment ena kirauni gia bururi ino nä hituku serial number yao nä ndamiona we muherutha wethera andu mawira kuria nja wa bururi niguo matigatangike niguo andu ame kuria nja Kamau ri ni mendaga gukorwo na association ya andu aria me kuria nja niguo matigateceke kuria oigwa andu marateceka ruwa heo license iyo ri uthiaga uka-affiliate yourself na kiama gĩa gutetera haki cia aria marauta wira kuria nja niguo akomenaga thina ona kanini magora me kuria nja gũcia tũkwanjia na hau rĩ mbere ti tũreke anjia na hau tondũ nĩ ngoretwo ngĩona andu maingĩ mũno meyumĩrĩtie makiuga ũrĩa mahenetio mawĩra nja ya bũrũri ona nĩtũronire waziri wa wĩra Alfred Mutua athiĩte kũrĩ bunge ya Senate gũcokia ciũria ciĩgiĩ maũndũ macio ma andũ kũhenio na tũrona agencies nyingĩ mũno ciarũgamio mararĩ 1,000 itikarĩte agency 500 rĩu arĩa makũrĩnĩrwo license na tũrĩ amwe acio 500 arĩa marĩ license Kamau maundu maya ma gwethera ciana wira nja ri ni mekwenda kaundu kabacirire wega gathondeketwo wega niguo njira aciari akwa atiri mahe time matuike patient niguo ndi mahe kindu kiria kiho ndigero kurwa ndi ndoka Kamau
jarie uhoro wa gwethera ciana mawira kuria nja gucoka ni gutwike atiga ku ya kanjiro license ndamera meterere ciana na aciari meterere maundu makwagira take kuria kiuria tondu ndeto ci he handu turoranagia turi andu eri atatu na amemerekia mawira maya ma nja ya bururi ri mabataraga hihi mundu hana atia mundu gereire training hana atia mundu wa mitugo hana atia tondu kuratwikaga ati andu ingi aitu ni mararegwo ni tondu wa njohi fangi na mira na indo cia kurefia no twacoka guku icagi-ini ri ukuraga mundu uri urendwa thie wira nja ri ni mwana uri wonekaga ta muru tasubua tari gute one ita Kamau maundu ukono na license yo wega ndikitwo skilled labor yakwa ni arathomithitie makayo diploma international na megwa kwa mitugo yo yothe wari uhoro wa njaragiria ni ndemaragiria every other Thursday kinyagetha mutaaramu akamariria tariu ri no one kinya diploma ino hetuka wega muno Kamau no aikoro ni ukuhituka aikoro ni ukona dawa mwiri-ini wakwa na thakame-ini yaku ndungithii nja ya bururi ni mathimaga na makwenda ku detect dawa nywite mwaka mugima muthiru aya twina collaboration now kaundu kangi tumundu tunaga twitaga tunini Kamau uria we Kamau wihumbite kana hota kuiga mathaa kana we mundu mukeni kana niurero kaundu gakorwo kaumite ngoro-ini yaku kana kuringirwa ringirwo ni mamwanyu ati uthie ukarutera Dubai tumundu tutu tunini twaguceragirwo Kamau twakunungaga njohi twotukaga ati niuragwa igerio tondu wakwa uka wira uka gwika kerio kirathi kana ukorwo niuragwa ni uragucererwo mauta macio ni mutu kwa tukirora muno kuria gwakwa Kamau ni uwi ati I am very strict na tondu cukuru itu ni boarding no nginya ukorwo ukimenyerera tondu wina mwana wa kairitu na wina mwana wa kahii support yothe ya mwana ima kuri cukuru na muciari muciari angehe space ndimuteithirie mwana niguo muteithiria mwana niguo no waingirira uria twenda kutaira na mwana uyu waku ri ni tukuremo tatu he namba nundu wa muciari wi haha urenda namba ici nigetha ari kwariria 0721 380 590 ni Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center 0721 380 590 na Faith Jerry niwe PA wakwa ni 0722 66 9961 0722 66 9961 good Air Travel and Related Study Center Karen ikire Karen ye no tingituke Karen Karen neko mweko wero taringi kodu kwarera riaga riu uri Nairobi ri uri muthaka ucio muthaka oyaga ngari number 111 kuma haria railways ukaigwo Karen Shopping Center kuma hau turi along Dagoretti Road tukona shuttle itu igwetereire haria ni free ukoyo ukarehwo cukuru ukamake inquiries ciaku ciothe ukaria lunch ukanywa breakfast depende matha mari oka na ugacoka ugacokio good na ukena mwana niguo twaranirie kaundu wa kuhinga nema riu mwana uyu witu ri ni akoragwo na kireigeta ngometatia we eta mundu kiumbe ri ne mumutungatagira ni ndarehe Kamau ena space yake personal ena kiria yake kana ni me hamwe na students are individuals mako mali individuals mali needs different Kamau but they belong to a classroom tondu githomithia omwe na mwalimu omwe so you put them in a classroom maundu mara juga gatiriri Kamau turehagia ciringi 45,000 o mweri 45,000 shillings per month na niyo ngiri imwe na 500 o muthenya hena kindu gya kuria irio ni maita 5 kuria per day breakfast 10 o'clock tea arie lunch anywe 4 o'clock tea
na akirie dina Nego. kuma hau mathaa macio maukoma akena kundu gwake gwa ukoma mai ni mahiu kuma hau the tuition ya murehire kundu kuria kama kuma hau twina thitima twina wifi twina security maundu macio mothe niguo njugaga atiriri Nego. ugituweka ithabu riu ria mundu uri boarding na mundu uri day na ithuko turi 100% boarding ni ukuona ati kaba ku board Kamau hada guthie guthoma cukuru nema yeuge kama thafuri kaba ke board riu Kamau kuma hau twai ku international qualification na kindu kiria kiri ma kiega piu hari muciari na tukenagirwo muno ni ndu wakio ni kuheana industry attachment ati tuthiga kuhe marwa Kamau tukwira ati to whom it may concern Kamau akangethe arakiri witu ni arikitie thiori party yake rumuhe industry attachment asha Kamau network yakwa ni miaka 33 kana ni Kenya kana nija in fact Kamau ngoragwo na more spaces than I need cia industry attachment and our records korani at 84% ya tutoraga attachment monaga wira oku twamutora ki twamutora industry attachment good ni wega ogwo na itekinathi na mbere na ndenda ritoke ogoro wa intake no tutano ka intake chao sire o haria tukiambiriria ni ugire atiriri rimwe murutwo arikie form 4 okay ni arigagwo kiria kwenda ni arigagwo kurora nako very common ukomutarate ukomwirate kwaja kiambere jabe jikie mateta hari principals of high school na career teachers of high school mahayage college ta ithwe kamweke na they have mara embrace maundu macio riu mauka kwaria na form 4 matanarekia cukuru kana form 3 kuhusu maundu ma careers iria ire kuo magatokagirwo tene tondu mwana ucio ni aigenyo na tamokete cukuru mekete kothi matakwenda makaiga atiriri moka na aciari yao riu mamire ndehera kothi etagwo no ndenda guthoma kothi iriku iyo no aria matathomete course marikitie ta last year tugio uguo ri ni very important Kamau ati moke na muciari tukarete na muciari uriko na muciari ucio atwire atiriri mwana uyu na tukamuthurire kothi no ni tukumurunga uria turaigua akiuga tugakwira uguo uraiga ukiuga ri we uri wa wira uyu no aciari makao mari involved mwana akorwo ari involved mwana amuciari mwana taithiki nego riu reke tuke hari intake ni woyani muroya na kothi iriku muroya ari rutariria kothi citu ni ithathatu Kamau kothi ya mbere ri itagwo food production na no itagwo culinary arts aya ni aria maruga matuka ma chef na kothi cia miaka iri ciothe 1.5 years kirathi 6 months tutaka industry attachment na ni guaranteed yo ni abere food production culinary arts is the same thing ya kere ni hotel management managers amekawa na ni mekawa ya 5-star Kamau turari horo wa Sarova Serenas Fairmount Hemingways mekawa teo Kempinski iyo yothe oni mundu okorwa kimenya each and every department ya mukawa 1.5 years kirathi 6 months industrial attachment kuma hau Kamau twagithie kothi ya cabin crew ne are no yetagwo ya hostess no yetagwo flight attendant eno ni kothi Kamau ya aria makwenda kumenya horo wa kuhe kindu gya kuria na gya kunyua hari mugeni uria wendegeine tondu mugeni ni okorwo akima kundu kurahi muno kuma Kenya mathaa 8 kuma London mathaa 12 kuma New York ni akwenda gya kuria na kwenda gya kunyua no metagwo flight attendant no metagwo air hostess no metagwo everything flight stewardess no acio again miaka iri umwe na nuthu kirathi ya the last 6 months kama tora industry attachment kuma utuke na tour guide aria akuonania nyamu na unduire na miti na nyoni cia Kenya niguo mugeni ucio akiuma Kenya akora kiuga atiriri Kenya ni andu ega muno kuria kudari no mararifa kuri tour guide wa matwarire
uria mari nake tondu 95% ya kahinda karia mugenya koragwo Kenya koragwo na tour guide riu koria ri yakona tour guide very important kiu nikio gicicio gia Kenya neguo riu muoire maundu mothe ma bururi mukamathothithia nyoni 1,200 ona nduthu yacio uria igambaga is called a call agirwo akimenya ni nyoni iriku iyo miruthi gestation period ciana ni cigana ionekaga ku unduire wa all the communities cia Kenya for au ni muruti tera munene ni wera munene tondu Kamau na etugia guthomithio guo ageni mari ukaga Kenya matigacoka kana matikaribange guku gwitu tondu mationire so much matiakenio ni kiria mokite mationire tamatumire mbia ciao wega very important iyo niyo tour guide no ru tour guide aya matananyita ageni makinyete Jomo Kenyatta ri ni kuri uria uthondekete rugendo ru kavere ekete kozi ya international travel and tourism akaharia rugendo ruega makinya magathie Kempinski mathi Thamburu mathi Nanyukie mokire Nyeri kuria Arc mathie Naikuru Naivasha marikiri Masai Mara macoke moke moendaga yao mathie kuria marathi Mombasa kothi iyo ya guthondeka rugendo rugutanajio so many months before ni urikete kothi ya international travel and tourism good ekegori etabe rugamire hau gori atiriri mawira macio ri ni marihaga Kenya ni ukuona no juge kediki example ta tour guiding ni ukuyari ku gidi 70 na ni ukiwe ati allowances Kamau ni tofauti na itire haria mushara-ini na kuri twitoka tip ni mari guka Kenya ri ni tuheanaga guideline ya tipping tukarageni atiriri waka ni service ya Kamau driver itore guide witore please mutipu between $5 to $10 per person per day komuna kona ngeni radatu gari-ini akwe $10 muthenya ni $60 na fare ya thiko 10 $600 ni jaga ni bia ciaku neguo ti mushara-ini ti allowance-ini no uko uritata ki bila mutheri cabin crew ne ngiri ta 100 no mathi kuria ja kundwa na ngimethera wira ni 250 kwoguo ni kindu gikuriha Kamau na ni wira mwega if you have the passion ya wira uyu ni kaundu kega muno haya namba cia thimu 0721 380 590 Charles Gakuo Air Travel and Related Study Center 0721 380 590 kure area ya Faith Jerry niwe pia wakwa ni 0722 669961 Faith Jerry ni 0722 669961 tuthie kothie yo enge ya gatatu etagwo Air Cargo ni uhoro wigi gubanga mirigo not wera ico ya ndege kwa maundu maingi muno Kamau na tugaga ati kuri ndege kinya cia citagwo freighters wera wao ni gukua mirigo peke yake nonaga DHL nonaga FedEx matire kinya matikuaga passengers ni mirigo ni kaundu kariganeire muno ati ndege ni kwenda andu a guthondeka maundu ma mirigo na ndege kuwa mirigo ya mithemba mingi muno koguo ni kothi itari irakorwo iri andu matire mamenya wega muno na ni kindu gigutigia Kamau to ni andu matironeka aingi kuma tukena na area banqueting and events management ni weraga twaraga tene outside catering atere uthiko ici twara kaundu kabacirire Kamau wena igongona riaku ndukwendaga thukio ugetha andu professional makaruga mathondeka maundu macio mothe subject ko ni njega yo ni kothi riu iratigia muno Kamau ni ukuyandika neguo ugure indo ciaku ugure ite ciaku ugure metha ciaku ugure indo ciaku cia kurugagira andu and it becomes a complete job ni we uratuma njumikire ngaigua ta ingicoka thukuru guthoma tanguka Kireni Air Travel thome kothi icio rindi haya riu ri fithi ni ogutwirite iroka ati ni ngiri 45,000 per month o mweri ina irio ina gwa ukoma na ina mathomo jugaga atiriri ni gwera utuika ciana ciakwa ni cia boarding 100% niguo ona marikia kirathi tha 10 ri ngamathomithia mitugo kirathi gitu ni full
kuma thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 10 Monday to Friday no nĩ nyenda kamweke ka kwaria na ciana ici maũndũ marĩa mangĩtũma mateithĩke magetha tũmawĩra nĩguo nĩ mawĩra mekuo Kamau nĩ twarĩkia kothi ciothe nĩ twacirĩkia ciko kothi ithathatũ na twĩna short courses mũndũ ndereba akwenda certification nĩ ngũmũteithia waiter peke yake nĩ ngũmũteithia mũndũ kwenda horo wa pastry and bakery nĩ agũteithĩka housekeeper nĩ agũteithĩka na ciothe cirĩ na attachment wĩna kũrĩa kwĩtia kwa attachment kwĩho guaranteed Kamau nĩ gũtiga ndigaga ndĩna more than I need spaces tondũ wa rĩrĩ ya quality ya ciana ciakwa naguo miaka thate thiri Kamau ti horo wa itherũ ti kwega ndĩrega nĩ kaũndũ rutĩte na gakonekana nĩ community yothe ya travel tourism industry in the country nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrahagĩra naguo mũno miaka 33 gũthomithia ciana 18,000 all over the world Kamau atĩ nĩ thiaga kũndũ kuona nĩ watuĩka upgraded ũrathiĩ business class ũkerwo nĩkĩ ũreka gũkũ business class we kũgũra kũrĩa first class ũgathiĩ mũkawa Dubai Melbourne kũrĩa guothe ũrathiĩ wathiĩ kũrĩha bill the following ũkaigua atĩ bill yaku nĩ yarĩhwo kũrĩa nĩ mũndũ wĩtagwo so and so regarding your student tukarĩhe ona kĩgũkũ icio ndũngĩrĩhwo na mbia. It is what you have done for the community. Itumaga ikũndũ ndĩtie mũno na kiwati kama wote andũ othe all over the world andũ othe all over the world na handũ na representation everywhere I go. Good. Rĩu bwana Gakuo rĩ ngĩrehe mwana nĩ ũndũ wa intake rĩ kwenda ngoka mweri cigana na tũke twĩbangĩte atĩa mutigo kana mbia ona imwe mũgoka ku make inquiry no gwenda ũkarizo slip peke yake na presence ya mwana na mũciari na aciari matiga gũtũma ciana ciao cingĩ gwĩka attachment gũka gwĩka inquiry how ndikoragwo gĩkena mũno tondũ nĩnyara kwarĩria kinya history ya mwana ũrĩkũ ya mwana ũcio kĩrĩa endete athiĩrĩire through kĩ kĩrĩa atũmire grade ĩrĩa agĩire maũndũ mangĩ ta macio na really interest yake nĩ kĩ all those things must be here Neguo agateithĩka. Good. Ojeria grade ti ũhoro tondũ wa rĩrĩ no menya in the next 2 years Kamau there will be no grades to talk about at the A B C D E twaragio horo wa CBC na CBC ni kuga atia uweke kĩrĩa wendete whatever you like is what you do neguo tondũ mũndũ people are gifted differently nĩtuo Kamau neguo mũndũ ena kĩheo gĩake na nĩ weka wega nĩ kugatwo tondũ yes hĩndĩ rĩrĩa ũrĩũka nĩ ũndũ wa mathaa rĩ nĩ tũkaria ũrĩa mũrĩ ta Travel Study Center mwĩgetete kana mũrebaga nĩ ũndũ wa kwamũkĩra a CBC tondũ rĩu nĩo marĩkĩanjia gũka nĩ debate njega tondũ ĩyo rĩu nĩwone ũtara TVET rutĩte wĩra mwega gũkũ Kenya na nĩwone atĩ andũ maraqualify gũthiĩ university magathiĩ TVET instead kũrĩ kaũndũ monete na ithuĩ tukona mbere yao tukebanga wega haya rĩu mĩbango ĩyo mwĩnayo mwĩkĩte rĩ nĩ tũrĩmĩarĩrĩria wega nĩ ngwari na maci hĩndĩ ĩyo rĩ ũcio ũgakorwo memerekio ũtarĩ mũrĩhĩre nĩgetha tũmenye kana ngene nĩ ũndũ wa kũhe kĩrĩndĩ ũrĩa kũrathiĩ nĩma rĩu rĩ bwana Gakuo rĩ mwana ũyũ twamurehe rĩ for example nĩ twarehe Njoroge na twarehe Wambui Njoroge mwena ũyũ na Wambui mwena ũyũ megũikarania atĩa Njoroge na Wambui na nĩ kahĩ na kairĩtu Njoroge hostel ciake ci mwena ũyũ nake mwĩhaki ci mwena ũyũ macemanagia rĩrĩ dining iharo na kĩrathi no gũthiĩ gũceranĩra rĩ tiguaga kũria tĩkagĩra tondũ our responsibility ya kũrehera bring andũ marĩ upright. Good. Tũkĩrĩkia rĩ ũnjĩrire ona wĩra rĩ nĩũkũnjethera Kamau njugaga atĩrĩrĩ ũhĩtũke igerio okay ũgĩe na discipline okay ũhĩtũke drug test ciaku tondũ that is the final phase ya interview ciothe cia gũthiĩ na nja nĩ medical test which includes drug test ndũgĩkinya hau Kamau visa nĩ ũkuona tondũ mwĩra nĩmekĩte atĩa mathondeke nĩguo no harĩ aciari na onyonaga makiuga atĩ mwana wakwa ndangĩthiĩ nja ya bũrũri akwenda kũrutĩra Kenya ngamera atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana ũcio wĩna international qualification ya kuma ayata au ũrenda arute wĩra Kenya locally nĩkĩ mawĩra makuo Kamau no nĩheo kamweke ga gũteithia aciari amathi mute ciana cia gũte wĩra anywhere in the world mawĩra mekuo maingĩ more than you have more than the school the college can accommodate more than the college can produce no environment ya gũthondeka ciana ici
aciari metekere gutuhe niguo na ciana cio citikere gwathika na njira mwe ya mateithike niguo na njira mwe ya muciari gukinyira Charles Gakuo ne kwetukira thimo exactly 07 21 380 590 kana Faith Jerry 0722 669961 good Air Travel and Related Study Center Karen igikohena undu itakuritie na ni uregwo kenda gutiga wera mwiroreri witu uyu wi bururi-ini ona uyu wi nja ya bururi ni kandu kariku uraigwo kenda kumutigira ugituhega gasamari Kamau twaria atiriri Kamau fithire tukinyerehwo na cash aikoe umurimi wa mucere kana murimi wa mboga kana bebe kana mutegi wa thamaki ya boarding school ona wahe bia cia ona wade hafizi na bia no de kugura indo icio. It is very important tumenye ati aikoe na iruta icio urakorwo ni rakuria ni tu convert aga igatuika fithi na mwana cio agathoma njoke njugi atiriri andu matigetigirira courses cia travel tourism na hospitality ati gutire na mawira guthiaga atiriri the qualification iria ukorwo we nayo na iteno ito ya kuma IATA International Air Transport Association ni oikaine thiini wa thi na aria mekire program maika exam tofauti ni mateithekaga Kamau mahurire thimu twekaga kindu twetaga panel beating ya 6 months tukamutwara attachment ya 6 months akahanana na yangi niguo akorwo ari an international person asante turirikani uria tuguka nginya Air Travel and Related Study Center Karen Air Travel and Related Study Center Karen Dagoretti Road aikora matauni kwa number 111 kwa hali railways kwa githie Gongu wamioya gari 111 kuma railways uigirwo Karen Shopping Center uhure thimo twina shato ito ya free wetererwo woyo umeki inquiry wina mwana waku no shokio o haria Karen Shopping Center niguo ogirwo no shokio free of charge niguo riri uke umenye uria mwana waku agiteithika 0721 380 590 kana 0722669961 nisho na bailia okuhura shukuru wa Air Travel and Related Study Center kuria Karen urehe mwana athome netherwo wira uguo nugo guthia Kamau na titako kumagwo na rangi no uria wa besha thank you muno Charles Gakuo thank you very much murogamiriri wa shukuru wa Air Travel and Related Study Center Karen kwa makiria ma miaka 33 reke tukinyie hau inoro rucine nigetha tafarira yake muri nayo yambiririe njitagwo Kamau wa Kang'ethe njirago wa githiji ndari kundu athiete ari ogoko. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Chitego Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway no yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha Girigiri Embu Matu na Makoyo Manaja Ewama Properties Limited Muthingi wito ne kwihokeka ukai mugure Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. You got tubes. In fact, you have tubes to go and 99%. What your family planning it a failure? Nie. Leo goro gigerera riera ini. Nie, leo goro githie na hatege. Ndi noka ugutukania kana guku manipulate. No ohoro re thina guo. Maidia. Ohoro cio ugucenjia kisi forever. Ukugarura maundu guo. Uge waku. Oyo ne uge waku.